to urarite hindi ya mutino uyu no na kuri uguo indo cia arutwo ni iheire niranĩire ati ni mambĩrĩirie ũthuthuria wa gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki uyu. No njugire ni wega tondu wazima moto ma Kirinyaga County Government hamwe na wananchi ne mabota gukinya na mabota guthima kana kuboria mwaki ucio na kwanda gikeno mwaki ne muboru na tutena ine kana tutena maumizi wa ciana itena koro cia tweka ni cia kuumia ciana ni njega koguo no njuria ciari aria mena ciana guku matigakorwo na wasiwasi kana kumaka ciana ciao barĩire ni ngitire njokeria thirikari ngatho tone ma respond na ivenya kiria ingiuria ni tweterere nigetha tubeo kigumo kia mwaki niki tondu no gutura speculate ni giki kana ni giki na andu mo thuthuria kana thirikari yo thuthuria DCI na aria angi me thiini wa ground na nigetha mabote kumenya kigumo kia mwaki. Na ni riboti ikiri na kieha no wega ni amu gutikiri na nguraro igikorirwo igikigea riu ndirenda tugukirehe riboti ingi iria tukihariirio ni mwandiki witũ Mathew Ndung'u na riboti igie riu utonga wa bururi uthiete ona mbere na kuhatiririka kumana na guthuka kwa riera ria wonjoria. Muthikabu wa kanitha wa Goa David Dagana niretie thirikari ithikiririe makaya ma onjoria na njira ya kumagoitheria magoti. Na muthikabu Dagana augite bururi uri na uhoti wa kwiruta mathina-ini ma kiwonjoria na kotithia aigithia guthondeka mieke ya mawira niguo kuhe mwihoko mamilioni ma mbeũ njithi haria marikaga kana marikagia mathomo makambĩrĩria kũrũra matari na wiki. Reke tuthikiririe. Nĩndaigua wega muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩkĩtie gũtugwo nĩ ũndũ wa maũndũ mbalimbali na makĩria ũndũ ũmwe ndaigua wĩ mwega nĩ ũndũ kĩrĩa kĩrarorwo nĩ ũhoro wa excellence kana ũhoro wa gwĩka maũndũ na njĩra nginyanĩru no kinyanĩru. Nĩ nyendete mũno gwĩka ũndũ na njĩra nginyanĩru to gwĩka oro ũguo mũndũ eke. Rĩu koguo iheo ici cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciangenia mũno tondũ Ngai witũ nake nĩ Ngai wendaga maũndũ mekwo na no kinyanĩru mwega. Ũhoro wa ma nĩ atĩ wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tarĩu andũ arĩa tarĩu ithuĩ twonjorithagia kũrĩa barabara-inĩ ũhoro wa gũkua andũ ũgakora kwĩna magoti maingĩ mũno na mbeca iria irarĩkia kuoneka kũu bara-inĩ igathiĩ maguta-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wakinya nĩ kũgũra spares cia ngari wakora indo irĩ na goro mũno gũkĩra koguo baida ĩkanyiha mũno makĩria na ũndũ ũcio ũkaritũha mũno makĩria. Koguo no twende kũria thirikari ĩgerie gũthondeka environment ya biacara kana ya kuonjorithia nigetha mũndũ wothe aigue ekĩrĩtwo hinya ũhoro wa kuonjorithia. Rĩrĩa kũhingagwo gũkahingwo barabara kana gũkahingwo taũni tondũ kwĩna maũndũ ma ngahĩha hĩndĩ ĩyo biacara ciothe no gũthũka ithũkaga na no twende kũgucĩrĩria andũ arĩa mena kũu nja onjoria moke monjorie gũkũ no thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũthondekera environment nigetha maũndũ matiga kũritũha ũguo maritũhĩte. Na rĩu reke ngũmenyithie ciĩgiĩ gũcangarara gwa bũrũri wa Kenya kũrĩa mũteng'eri kuma Kenya Peres Jepchirchir nĩ ahoteire bũrũri wa Kenya thahabu ihenya-inĩ rĩa marathon hĩndĩ ya macindano marĩa marathiĩ na mbere Tokyo, Japan. Jepchirchir ahotire ihenya rĩrĩ na mathaa merĩ na ndagĩka 24 na sekondi 43 na ahota Tigsti Assefa wa bũrũri wa Ethiopia ũrĩa ũrekirie arĩ namba 2. Kenya rĩu ĩrĩ na thahabu 2 thutha wa Beatrice Chebet kũhota ihenya rĩa mita 10,000 mũthenya wa ira. Here, less than 400 meters onto the track. Jepchirchir leading out Tigst Assefa. Less than a meter now between them. But Jepchirchir for Kenya grits her teeth and moves past Assefa, who hasn't yet had a response. Jepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Peres Jepchirchir.
Ethiopia takes second with Tigst Assefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Perez Jepchirchir again. With 100 metres to go, Jepchirchir gritted her teeth and the former Olympic champion found that final. Nĩ riboti ya mwanya mũno tũgĩthiĩ kwĩrithĩria Kenya ũhotani mathako-inĩ mau mangĩ mekũrũmĩrĩra. Reke tũhũgũkĩre ũteti ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na wathiĩte na mbere kuga harĩ na kĩoneki gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027. Akĩaria harĩ kanitha-inĩ wa PCA Rũrĩng'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua nĩahinyĩrĩirie bata wa mwena wa mũng'ethanĩro kũnyitanĩra nĩguo gũkeheria president William Ruto wathani-inĩ ihinda-inĩ o rĩu. Gachagua ningĩ nĩokĩrĩire thirikari nĩ kwambĩrĩria mawatho na mĩtaratara ya kũhinyĩrĩria mũingĩ. I saw my former boss yesterday bragging how educated he is and saying that his former deputy did not have education. That is why he could not help him. Mwai Kibaki, the greatest president Kenya has ever had, a great man, very focused economist, went to the prestigious Makerere University for his bachelor's degree. Later on, he went to the London School of Economics for master's. He performed as Minister for Finance and Economic Planning. A great man, a great leader. In his 10 years presidency, Mwai Kibaki never took the microphone to lecture the people of Kenya about how educated he was. He never. Yet, the things he did, everybody can see. As we drove yesterday on the Thika Superhighway, in reaching Muthaiga, we remembered Mwai Kibaki. When you look at Nairobi, the bypasses that Mwai Kibaki opened, you marvel at how focused a leader can be. It is during the reign of Mwai Kibaki that there was free primary education. It is during the reign of Mwai Kibaki, banks were hawking loans. You would go outside a bank and you find a tent. Some little nice pretty girl was calling you, please come, we give you a loan. There was too much money in the country, isn't it? All those who made money, I included, we did it during the reign of Mwai Kibaki. Not a single day did he brag and boast to the people of Kenya or how educated he is. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done,